Tabarĩra ya waki wa nyũmba cia raithi ũkoretwo ũgĩkinyanĩrio nĩ thirikari matũra-inĩ ngũrani, na rĩu taũni ya Nyahururu nĩ ĩmwe ya icigo iria ikũgunĩka na tabarĩra ĩno. Thirikari ĩraigĩrĩra mwako wa nyũmba makĩria ma 900 taũni-inĩ ya Nyahururu, tabarĩra ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũkorwo na ũguni mũnene kũrĩ aikari, aruti a wĩra a thirikari o ũndũ ũmwe na onjoria. We have agreed that land is now very scarce. We need to start maximizing and planning. And because we are the technical people, and I want to thank the, because we are officers like us, we are trying to build this because the future is going up. That is why I wanted to just reiterate that. This project is kicking off, and we are with the contractor here today. We are just sorting out a few issues of removing amenities like power and water, and the work starts immediately. We are expecting that 955 houses will be put up here, comprising of various maybe one bedroom, two bedroom, three bedroom, will be put here for members of the public to buy through various schemes. Makĩaria hĩndĩ ya icera rĩao mwena wa Soiro harĩa mwako ũyũ ũgwakwo, abitha ũrĩa ũrũgamĩrĩire waki wa nyũmba mwena wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri marĩ na komĩcina wa Nyahururu maugĩte kũrĩ na mĩeke mĩingĩ ya mawĩra ĩgũkorwo ĩkĩyumĩria na ũguo kũhinyĩrĩria aikari kũmĩhĩmbĩria. If we are doing 955 units, can be sure if those all blocks start together, we'll be having 300 young men working here every day. Huyu jamaa labda ako na hardware, atakuwa analeta mchanga hapa na mtu mwingine atakuwa anafanya kazi hapo. So tunafanya hii kazi yote kusaidia wananchi. This project is very important to the people of Nyahururu because we expect a lot of job creation. We expect a lot of opportunities even for materials for the local fundis around. Ngĩribota Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaũntĩ-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.